Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Tukemenyai, kuitereirio
mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Gomongo, Maloloi, along Northern
bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũkorwo anjarahũrĩte rũcinĩ rũrũ na gũkorwo ahete thayũ na gĩkeno gĩake nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe, nĩgetha tũkenie Ngai witũ, tũgoce Ngai witũ, twambararie Ngai witũ na twĩhoke Ngai witũ. Wĩ karibu sana. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Ngai nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mahinda maya na mathaa maya. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũndongoria rĩwe wandehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ngwambararie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, na ti itherũ Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai, ona Ngai cia Baali ti Ngai. Ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ na ndakũgoca. Ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti, ndakwĩnyihĩria mũno we kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndongoria rĩwe Mwathani, nyitĩrĩra rĩwe Ngai. Ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani, wambararia rĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku na Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtũũraga muoyo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe hinya mwerũ, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ hinya witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũtũrania witũ maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũrĩithio nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa ma, nyita guoko arĩwe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Reke Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ngwambararie tu. Reke njuge wĩ mũtheru, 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 mũtheru. Reke njuge nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno.
turorete kuingira thiini wa ibuku ria Jeremia 48 na riu nitwethekeire kurutwo niwe, nitwetereire kurutwo niwe ibuku-ini riri. Ndahoya Ngai kigogona kia ma uturathimire ibuku riri, ureke turithome tutongoretio ni Roho waku mutheru, ureke turithome tutongoretio ni hinya waku, ureke Ngai kigogona kia mohoti waku wonekane na hinya waku wonekane, ureke wihokeku waku wonekane na utorania waku wonekane, tondu we witagwo Ngai hinya muingi. Tuhe ugurio no tuhe umenyo no tuhe ugi no reke kiugo giki kinyite ngoro-ini citu na meciria-ini maitu thiini wa Isaia 48. Ndire na ugi no ugi niwe, ndire na umenyo no umenyo niwe. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na airitu tugithoma kiugo giaku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitireire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria buthasi endagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega.
Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesũ Kristo akiuga, nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩtũcemanie. Arogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩharĩrĩirio, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ Saturday ĩno, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe tũreke Ngai witũ amũrane na itanĩrĩrie maguta arĩ we, tondũ Ngai nĩwe ũrutaga wĩra ũcio ona ti ithuĩ kana niĩ no kũhũthĩrwo hũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra, na Ngai ngakĩmũgoca mũno na ngamwambararia mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩ tũthomete wega ibuku rĩa Jeremia, na rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 48, na no tũthomete wega na ngwĩciria nginya hau tũkinyĩte nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũmenyete na Jeremia, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũtaũkĩtwo naguo wa Jeremia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũthoma kiugo gĩake, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtũrania wake. Ũguo mũigue mũiganĩire ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tũigue tũkenetio nĩ Ngai, na tũigue twambararĩtio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrogocwo, na rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno.
gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Jesũ nĩ mũthamaki, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, athamakĩte thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ũguo nĩ mũthamaki mũnene wa athamaki. Nĩ tũgĩte na maũndũ maingĩ mũno tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũkagĩa na mahoya, tũkagĩa na ũtungata, na tũkohĩga mũno ũhoro-inĩ wa nabii Amathara, tondũ Jeremia nĩ awarĩtie na njĩra ya wariĩ mũno. Na ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ Ngai nĩ atũmĩte tũhĩge, Ngai nĩ atũmĩte tũmenye kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ rĩake itheru. Ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ wega wa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo na ũrĩa Ngai endaga. Ũguo twamenya ũrĩa Ngai endaga, tũcokerie Ngai ngatho na tũikare ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 48, nĩ tũrarĩkĩrĩirie 47 nĩ wega. Kwendaga tũcoke na thutha hanini tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja thĩinĩ wa Jeremia 47 verse 7. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye. Kwĩ hĩndĩ mbũkĩrĩra ĩkoragwo kuo, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na mbara, kwĩ hĩndĩ andũ mokanagĩrĩra, na Ngai witũ nĩ atũthũraga kĩhuhũkanio akĩenda kwĩgocithia. Ngai witũ nĩ atũthũraga kĩhuhũkanio akĩenda gwĩtĩĩria, tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũthũraga ũndũ o wothe ũkerwo ũthiĩ ũgokanĩrĩre na kũu Asikeloni, ũthiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria ũgokanĩrĩre kuo, no Ngai arenda kwĩgocithia. Ngai witũ arenda kwĩgocithia, na harĩa Ngai atuĩte nĩ ũgũkinya, ona ũngĩgeria kũhingĩrĩria ndũngĩaga gũkinya. Matukũ marĩa Ngai oigĩte nĩ ũgũtũũra nĩ ũgũtũũra, mĩaka ĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũgũikara nĩ ũgũikara. Mĩoyo yanyu nĩ ndĩmĩhithĩte thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, sana sana mĩoyo ya mũndũ wothe ũranyitĩrĩra mahoya-inĩ wĩra ũyũ. Ngahitha meciria manyu na ngahitha nginya na mĩrutĩre yanyu ya wĩra, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ amũgitĩrĩte na nĩ ekũmũgitĩra. Ngai ekũgitĩra andũ arĩa ekwenda, tondũ nĩ ake, na arĩa mekũmũthaitha Ngai nĩ athaithĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa Ngai, ũtugi wa Ngai nĩ ũtugi wa Ngai, hinya wa Ngai nĩ hinya wa Ngai. O harĩa ũrĩ, amũkagĩra hinya wa Ngai na wamũkagĩre ũtugi wa Ngai. Ũgitĩri wa Ngai ũrogũkinyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, tondũ nĩ tũrabatara ũgitĩri wa Ngai, nĩ tũrabatara security yumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, nĩ tũrabatara rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na rwa thakame ya Gatũrũme. Nĩ ũrabatara hinya wa Ngai igũrũ rĩaku,
Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatara wĩhokeku wa Ngai, nĩ ũrabatara ũgitĩri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakenerere ũndũ o wothe ũrĩa wona kana waigua, no wega na ihinda rĩa gũturia maru na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatuĩke mwarahũri wa ngũĩ kana wa gũkenerera ngũĩ. Tuĩkaga mũnyitĩrĩri wa wĩra wa Mwathani hamwe na atheru a Ngai. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Ihinda rĩrĩa Ngai onekaga, nĩonekaga acario. Ngai witũ amathwo nĩonekaga, Ngai witũ acario nĩonekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ wa ũgitĩri aronekana igũrũ rĩaku, caria Ngai wa ũgitĩri. Ngai ũyũ wa ũgitĩri aronekana igũrũ rĩakwa. Ngai ũyũ wa ũmenyereri ndamũmathia nĩoneke. Rekei tũmathie ũthingu na ũtheru, rekei tũrute wĩra wa Ngai rĩngũ mũthenya gũtanatuka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mangĩ nĩ megũka thutha. Ngai ũyũ wa rũirigo arokũirigĩra. Mathia Ngai wa rũirigo. No mathie Ngai wĩna hinya na Ngai wĩna ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro waku na Ngai, ũhoro wakwa na Ngai, na ũhoro wa kĩrĩndĩ na Ngai nĩ ngwatanĩro. Rekei tũkorwo na ngwatanĩro na Ngai. Rekei tũkorwo na ngwatanĩro na ũyũ ũrĩ hinya. Tũkorwo na ngwatanĩro na ũyũ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ũhoro wa Ngai mũnene, Ngai mwarie, Ngai kĩhoti, Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, Ngai ũhotanaga, Ngai waragĩrĩria andũ ake, Ngai wĩgocithagia kũrĩ andũ ake, Ngai wambararithagia andũ ake, na Ngai ũhithaga andũ arĩa marĩ ake matikoneke nĩ thũ. Ngai arokũhitha. Ngai arwĩgocithia nawe rũciinĩ rũrũ. Ngai egocithie nawe, Ngai eyonithanie nawe, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana mũno. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, ngwĩciria nginya hau rĩu nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũtuĩte na ngoro yaku ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai na ũhoro-inĩ wa ũnabii. Ndĩrakira ũguo ngeciria ũhoro wa nabii a Ngai a tene, ngona nĩ wĩra mũritũ ariũ na ithe witũ, na ũgakora kwĩ hĩndĩ ona Elisha na Elijah mathinĩkanagio nĩ mũrimũ
Bwana asifiwe sana. Uguo no mageragira maruo-inĩ o ta marĩa na ithuĩ tũgeragĩra ũmũthĩ, no mageragĩra mbara-inĩ o ta marĩa nawe ũgeragĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no kĩrĩa gĩatũmaga matũranie nĩ ngwatanĩro yao na Ngai. Kĩrĩa gĩgũtũma tũtũranie nĩ ngwatanĩro itũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro itũ na Ngai nĩyo ĩgũtũma tũtũranie. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũma tũtũranie. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru nĩyo ĩgũtũma ũgitĩri wonekane, kũmenyererwo kuonekane, gũtũranĩrio kuonekane. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera ngwatanĩro yanyu na Ngai, nĩ ũbatiĩ kũmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Nĩ batiĩ kũmenyerera ngwatanĩro yakwa na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno megiĩ Jeremia, nawe nĩ amenyagĩrĩra ngwatanĩro yake na Ngai. Ũguo Ngai ndathengagia mũgambo wake matũ-inĩ ma Jeremia, na Jeremia nĩ aragĩrio nĩ Ngai, ti ta ithuĩ ũrĩa henanagia nĩ njarĩirio nĩ Ngai. Andũ aingĩ manahenania nĩ maragĩrio nĩ Ngai, andũ aingĩ manahenania nĩ ndotire. Ngai arogũteithia ndũkanahenanie. Hatirĩ ũtiganu waku, hatirĩ ũtiganu waku na wa kũhenania atĩ ũrarĩ mũrwaru ũrahonio. Ũguo nĩ tũkorete ũnabii wa Jeremia nĩ wa ma, kwarĩrio nĩ Ngai kwa Jeremia nĩ tũkorete nĩ kwa ma, tondũ wa ngwatanĩro yake na Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia mũno na arotũthara mũno. Niĩ nĩ nyonete maheni makĩruta wĩra kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha, kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha, kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩendete Ngai, kĩrĩndĩ nĩ Ngai kĩmathagia. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ Ngai mamathagia. Ngai arotũteithia tũtikanoime kĩgongona kĩa maheni thutha. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai arokũguũrĩria, na Ngai arotwarana nawe, na Ngai arokũhe hinya wĩ rũgendo-inĩ, na Ngai ũyũ arogũtambũrũkĩria guoko gwake ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe nawe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: naho ha ũhoro wa Moabi, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ. Ũyũ nĩ mũgambo ũrĩa Jehova agereirie matũ-inĩ ma Jeremia, na Ngai nĩaria ũhoro wa Moabi. Nĩ ngwenda tũigue ũrĩa Ngai aroiga igũrũ rĩa Moabi. Maandĩko makoiga, woiĩ ya Nebo-ĩ,
woye yana eboe ino nĩ mbu na mbu yũkaga nĩkĩ? Mbu yũkaga nĩ ruo, mbu yũkaga nĩ mbara, no haha maandĩko maroiga nĩ ũndũ nĩ rĩanangĩtwo o kwanangwo. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩrakaĩrwo kana rĩracaĩrwo nĩ tondũ wa kwanangwo. Onarĩo Kiriathaimu rĩgaconorithio, rĩkegwatĩrwo Misigabu nĩ rĩconorithĩtio na rĩkamomorwo. Nĩ maithori. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ-inĩ ya kerĩ nĩgetha tũhote kũnyita, ngumo ya Moabi ndĩgacoka kũgwetwo ona rĩ. Ngumo ya Moabi ndĩgacoka kũgwetwo ona rĩ. Ũũru wa gũũkĩrĩra rũrĩrĩ rũu ũthugundĩirwo Hesiboni, gũkeranwo atĩrĩ, ũkai tũrũnine rũtikanacoke gũtuĩka rũrĩrĩ. Ningĩ onawe itũũra rĩa Madimeni-rĩ, kũu ũrĩ nĩ gũgakirio Giria. Rũhiũ rwa njora nĩ gũthingata rũgagũthingata. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũgarũrũkĩra Ngai na gũtungata Ngai. Ndũkae gũkirio ta itũũra rĩrĩ rĩa Moabi. Nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai na ngoro theru na meciria matheru. Ndũkae gũconorithio ta itũũra rĩrĩ rĩa Misigabu. Nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai. Ngai ndakae kũmomora matĩĩri marĩa matũũgĩru marĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũcoka thĩ harĩa magomano-inĩ ma njĩra, tondũ mbu nĩ njuge. Mbugĩrĩrio nĩ iguĩkĩte, mũkayũrũrũko nĩ ũiguĩkĩte. No nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ, nĩ ngũthaitha Ngai ũrĩa we, nawe ũthaithe Ngai ũrĩa we, tondũ nĩ athaithĩkaga. Tũtikae kuugĩrwo mbu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kuugĩrwo mbu. Nĩ ihinda ikinyu Moabi aikare ta Moabi. Nĩ ihinda ikinyu Kiriathaimu rĩconorithio rĩikare ta Kiriathaimu. Nĩ ihinda na ithuĩ rĩa gũthaitha Ngai twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ ma Ngai. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ndigaga ũhoro wa andũ gũthaitha Ngai. Ndirĩ hĩndĩ njagaga kũigua ndĩna mwĩto ũcio wa gũthaitha Ngai. Areke njĩtĩkĩrĩke, areke kĩgongona gĩake gĩtĩkĩrĩke, na ndũkanegũthe gĩthũri. Ndũkanegũthe gĩthũri, na ndũkaneyone ta wĩ mũndũ kũrĩ. Ndũkaneyone wĩ ũthingu-inĩ mũno, tondũ Jesũ oigire gũtirĩ mũndũ mwega tiga o ũmwe Ngai. Ũguo ndĩ mũndũ, reke njĩtĩkagĩre. He hĩndĩ ĩmwe ndeciririe ũhoro wa Elija akĩruta igongona mahakanĩte na ngai cia Baali. No ũndũ ũcio ũkĩnduĩra, ũkĩndwara kũndũ kũraihu mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya magongona mothe marĩa tũrutaga ma Ngai, mũndũ ũrĩa ũkoragwo next harĩ we nĩ
wa kĩgongona kĩa Baali. Ũndũ ũcio wa Elija nĩ waneneheire meciria makwa mũno. Ũretana matu-inĩ, mwaki ume na igũrũ ũkĩ ũcine kĩgongona, no kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũrorete ũguo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũretwo mwĩ hamwe na mũtirĩ hamwe, tondũ mwena ũngĩ wĩhithĩte. Nĩ wega kũmenyaga we nĩwe wĩtĩtwo ũrute igongona rĩaku wĩ wiki. Andũ acio a Elijah, anabii a Baali, no monaga Elijah agĩaka kĩgongona, no monaga Elijah akĩara ngũ. No gĩa na ũgurio na ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ũkĩruta igongona rĩothe itheru rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mwena waku wa ũmotho, mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũkoragwo mwena waku wa ũrĩo, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mbere yaku kana thutha waku, nĩ kũhũthĩire nĩ igongona rĩaku arenda kũgũithia, nĩ kũhũthĩire nĩ wa kĩgongona kĩa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Nĩngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa Elijah. Ndainainirio nĩ ngai cia Baali, ona ndamakirio nĩ stronghold ciao. Ihinda rĩa kinya rĩa gwĩtia mwaki nĩ mwaki etirie. Ngai nĩanjiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha, nogĩe na ũũgĩ na ũmenyo atĩ ona ũkĩruta igongona rĩaku nĩrĩhĩtagwo na rĩkũhĩtwo piũ igongona rĩaku, nĩgetha ũhande kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali, kĩgongona-inĩ kĩa mwĩyendo, kĩgongona-inĩ kĩa mwĩyendererio, kĩgongona-inĩ kĩa ũhinga, nĩrĩkũhĩtwo. No mwaki ũrimo kũrĩ kĩgongona kĩa Elijah. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrawĩciririe na njĩra nditũ mũno, na ndĩkoretwo ngĩwĩciria. Opposite yaku no, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mũgarũ nawe no, menya nĩ Saitani. Na nĩũrona ũkĩrũgama Ngai-inĩ na ũgĩtungatĩra Ngai, tũngĩtũmĩrwo mũndũ kana tũngĩerekerio moko-inĩ ma mũndũ mwega nĩ ndamathia, kĩrĩa kĩngĩtũmwo nĩ roho mũũru ũingĩre thĩinĩ wa mũndũ. No Ngai agũtũmagĩra andũ a gũkũnyitĩrĩra na andũ mũrĩ a roho ũmwe. Bwana asifiwe sana. Elijah ndainainirio nĩ ngai cia Baali, ndainainirio nĩ anabii acia ngai cia Baali, ndamakirio nĩo. Ndamakirio nĩo ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkariganĩrwo, thũ ĩbuatanaga nawe mũthenya na ũtukũ, na nĩyendaga ĩtigĩrĩre nĩwahanda magongona maku kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali, tondũ ngũ icio no kũrutwo ciarutĩtwo cia anabii a Baali. Indo icio cia gũthĩnjwo no kũrutwo ciarutĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na kũhe Roho Mũtheru. Ngai arogũtongoria na ndongorie. Ngai wa ũgitĩri arogitĩra na akũgitĩre. No hingũrie maitho wega nĩgetha wambararie Ngai ũrĩa we, na wone arĩa makũrigicĩirie nĩa. Hingũria maitho wega ũmenye nĩa marĩ mwena waku wa ũmotho, nĩa maikarĩte mwena-inĩ waku wa ũrĩo, nĩa maikarĩte mbere na thutha. Ũguo Ngai arokũririkana. Bwana asifiwe sana.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 3 atĩ he kayũ kambu karoima Horonaimu ga atĩ nĩ kwanangĩtwo na gũkaninwo ininana inene mũno. Ngai nĩatũteithie na tũhe ũguũrio wa kiugo mbu mũno mũno nĩ cioĩkaine na atumia. Mbu mũno mũno nĩ cioĩkaine na atumia, na mũtumia no oige mbu ĩiguĩke kũndũ kũraihu. Arũme aitũ nĩ hataga, ta rĩu ngĩra arũme arĩa me haha moige mbu ndĩngĩiguĩka. Na ndĩrerire athuri handũ hangĩ, ndũgacoke kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ. Atumia nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ mũno. O ũrĩa ahũthaga akahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya ũngai, ũguo noguo ahũthaga akahũthĩrwo nĩ ndamathia. Ũguo mũtumia nĩ kĩndũ kĩhũthũ, na nĩguo maandĩko moigĩte. Na ndĩrathengia rũrĩmĩ rwa arũme acio kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ. Atumia nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ. O ũrĩa akĩhũthĩrwo nĩ Ngai, o beco ĩyo yahũthĩrwo nĩ Ngai no ĩhũthĩrwo nĩ Ngai nĩ ndamathia. O ũyũ wahũthĩrwo gwaka no ahũthĩrwo kũmomora na njĩra ya raithi. Ũguo mũtumia mwena-inĩ wa mbu no tũmatigĩre. Ũyũ kanua gaka gekuga mbu ya gĩkeno no ngoko oigaga mbu ya maithori. Bwana asifiwe sana. Mbu ĩno ĩkaiguĩka na kũrĩa ĩroima, na Ngai nĩatũteithie. Na hau nĩ gũcokera statement ĩyo rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Ndĩrerire athuri handũ ndĩrarĩ, mũtige gũcoka kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ, nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ. O ũrĩa angĩhũtha ahũthĩrwo nĩ Ngai, noguo angĩhũtha ahũthĩrwo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ nĩwe ũcagũraga, mũndũ nĩwe wĩyamũragĩra ũrĩa ekwenda. Mbu ĩno ĩraiguĩka, mbu ĩno ĩraiguĩka. Mbu ndiugagwo kũndũ gũtarĩ na maithori. Mbu ndiugagwo kũndũ gũtarĩ na wanangĩki wa maũndũ matiganĩte. Mbu ndiugagwo, Bwana asifiwe sana, kũndũ gũtarĩ na kĩeha kana maithori. Bwana asifiwe sana. Kayũ kau ka mbu karaiguĩka. Maandĩko maroiga karoima Horonaimu. Na karoima Horonaimu nĩkĩ? Tondũ nĩ kwanangĩtwo. Onawe wanyita mũtwe ũkoiga ndigwĩciragia no gũthiĩ ũguo, ndigwĩciragia no gwĩkĩke ũguo, ndigwĩciragia ng'ania ahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩna kayũ karaiguĩka ka mbu, kwĩna mũgambo ũraiguĩka wa mbu. No mbu ĩno arĩ na ithe witũ nĩ tondũ itũũra rĩrĩ rĩretwo Horonaimu nĩrĩanangĩtwo. Ngai nĩatũteithie matũũra maitũ matikoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo. Mĩciĩ itũ ndĩkoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo. Makambuni maitũ na mawĩra maitũ matikoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ onawe ũkĩraga ũguo ũkeita mũcemanio no ũgecokera ũkona nĩ ũhĩtĩtie njĩra, ũkeyugĩra andũ no kũiga gũgĩkorwo nĩ ndamenyaga ndingĩekire. Ndũkareke ihinda rĩu rĩa mĩthirwa rĩkinye igũrũ rĩaku. Kiugo kĩa yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai, aca yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩhĩtwa waku nĩ ũtongorio nĩ Ngai, aca yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩtongorio nĩ Ngai, tondũ ndũngiuga mbũ. Ngai nĩoimaga matua ma andũ ake thutha, na Ngai angiuma matua maku thutha ndũkoiga mbũ mũthenya wa rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩharĩrie ũtue matua mega na marũmu na nĩgetha Ngai amoime thutha na ndũkoiga mbũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Atĩ gũkũ Haranaimu nĩ kwanangĩtwo na gũkaninwo inina inene mũno. Ũyũ nĩ mũthiro wa rũhiũ rwa Jehova. Gũkũ nĩ kũninanwo gwa guoko kwa Ngai. No Ngai ndakanareke itũũra rĩaku kana mũciĩ waku ũninwo ininana rĩa Jehova. Ndũkanareke na itũũra rĩaku rĩhũrwo mahũra ma Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Mwathani Ngai witũ arotũhonokia. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa mũtumia, nĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mega akoragwo akuĩte, na nĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno moru akoragwo akuĩte. Na ũngĩciria ũhoro wa mũgĩre waku, ũhoro wa mũgĩre waku wa mũtumia kana mũkayo wa mũtumia, nĩ kũrĩ mbu ya tha na nĩ kũrĩ mbu ĩtarĩ ya tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia no oige mbu akĩrĩrĩra ciana ciake, no akae. Mũtumia no oige mbu akĩrĩrĩra mũrũme, na no oige mbu akĩnina mũrũme, na akahĩta na ũkambia gũcorerwo kũraihu. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũgĩre waku wa mbũ ũtariĩ atĩa? Kĩrĩro gĩkĩ gĩaku ũraharĩra rũcinĩ rũrũ gĩakorwo kiumĩte harĩ mũndũ, Ngai nĩegũkũhotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena maithori rũcinĩ rũrũ, no nĩ maithori ma kũgerithĩrio rũĩ-inĩ nĩ mũndũ, na mũndũ agakũigĩra mbũ na agakwĩhĩtĩra, agakugĩra mbũ na agakwĩhĩtĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩekũreka mbũ ĩno ĩthenge matũ-inĩ maitũ. Ngai nĩekũreka wanangi ũyũ wa mũtũrĩre ũthenge matũ-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ. Nawe matua marĩ ũgũtua ũreke Ngai amoime thutha. Ndũkanambĩrĩrie rũgendo
ugathii ugicokaga na thutha. Wambĩrĩria rũgendo thiĩ na mbere na rũgendo. Wambĩrĩria rũgendo thiĩ na mbere na rũgendo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Waiga ndũgũthiĩ rũgendo tiga gũthiĩ, no tiga gũkinya handũ wone andũ ta mathire mũno rũgendo nawe uge no ngũgĩthiĩ tu. Ĩĩ yaku nĩ ĩkorwo arĩ ĩĩ yaku. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kũremwo nĩ gũtua matua. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kũnogera gatagatĩ. Nĩ wĩra wa Ngai. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kwenda kũgarũra makanitha na gũcenjia marĩtwa ma makanitha, tondũ nĩ megũcenjio na nĩ nderire andũ njatha-inĩ ũguo. Ngĩmenya nĩ gũkumĩra marĩtwa maingĩ mũno ma goro na marĩtwa maingĩ mũno ma bata, na andũ mekũrũmĩrĩra marĩtwa mamoige thutha, no rĩtwa rĩu rĩtirĩ na Ngai. Nĩ ta ndawa iria inyuagwo cia mĩrimũ, ciĩ marĩtwa aingĩ manene. Marĩtwa ma ndawa nĩ mathaka mũno, no nĩ cia kũhonia ruo na cia kũhonia mũrimũ. Mbu nĩ kũiguĩka arĩ na Ithe witũ na nĩ kũmakia andũ, no twehũgũra tũkamenya nĩ itũũra rĩrĩ rĩa Horonaimu rĩanangĩtwo. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Tigai gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa matũũra maya. Tigai gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ matũũra-inĩ maya ma Moabi. Bwana asifiwe sana. Tigai. Rũrĩrĩ rũu rũthundĩirwo ũru, rũrũ rũgwĩtwo Hesiboni, na mũthugundi maũndũ ma ũru nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ hakuhĩ nawe mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni, kũu nĩ gũkirio gũgakirio ngiria. Ngai wĩ Ngai. Itũũra rĩakwa rĩa ũhonokio rĩtigũkirio ngiria. Itũũra rĩakwa rĩa ũtungata rĩtigũkirio ngiria. Itũũra rĩa ũhonokio waku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũũra rĩa wĩra wa moko maku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Itũũra rĩa mũikarĩre waku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Bwana asifiwe sana. Ndahũthĩra itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni, ndarora ndona mũtũũrĩre waku na mũikarĩre waku, no ũkirio ngiria nĩ arĩa mwendaine nao, no ũkirio ngiria nĩ andũ itũũra rĩaku, na no ũkirio ngiria nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũtungata waku no ũkirio ngiria nĩ mũtumia waku. Ũtungata waku no ũkirio ngiria nĩ mũthuri waku. Itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni, maandĩko maroiga atĩa? Madimeni rĩ, kũu ũrĩ nĩ gũgakirio ngiria. Ngai twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno, ndũkareke
iheo citũ ikomererio kana ikirio ngiria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. He mũthuri ũmwe twaikaririe thĩ na athuri Saturday, agĩtũhe ũhoro wa ũrĩa atũmĩtwo akĩndiũrie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ aheanĩte riboti ciake. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũrora akona ũbatiĩ nĩ gũkirio ngiria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩkagwo egũgũkinyĩra atĩa nĩgetha agũkirie ngiria, ũguo no agũtũmanĩirie ũtuĩrio, no arehanire ũtuĩrio na ararĩha mũndũrũme mwenzako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magwethaga mũthenya na ũtukũ nĩgetha magũkirie ngiria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo akona ũngĩkua rĩ, he gĩtĩ angĩikarĩra, he mũgũnda angĩgaya. Nĩ ndarĩ na kesi ĩmwe yarĩ nditũ mũno haha Gĩtarũ. Haha Kikuyu, mũirĩtu atigĩirwo mũgũnda nĩ nyina na arĩ na kana kamwe, na agatigĩrwo mũgũnda wa mbeca nyingĩ. Nyina akahurũka tondũ nyina maciarĩtwo marĩ erĩ, magakĩgĩa na mũgũnda ĩka 5 nĩ mũnene kwĩ ĩka 5. Mamawe wa mũirĩtu ũyũ akĩrora mũirĩtu ũcio akĩona ũyũ no ndĩmũkiririe ngiria njoe mũgũnda ũyũ, tondũ kana gaka gagĩgakũra nĩ ngũkorwo ndekwenda na mũgũnda ũyũ. Nĩ ndirikanaga mũirĩtu okire njatha-inĩ agĩũka akĩngora, ngĩona gĩkuũ kĩbange thĩinĩ wake na gĩkuũ kĩharĩrĩrie, tondũ nĩ kũrĩ andũ makwĩriragĩria nĩgetha magũkirie ngiria, moe thimũ ĩno, moe kĩrĩa wĩnakĩo na matiĩteithĩka, na matikuoya kĩgirie magakua. Bwana asifiwe sana. Tukiaria nake akĩnjĩra ũrĩa magucanĩtie na nĩko yake mamu wao na atũmĩtwo kũrĩ niĩ no andũ mokaga njatha-inĩ. Mamu wao nĩ akuire na mũgũnda warĩ mũgaye, title deed ĩrĩtwo-inĩ rĩa mami wao. Rĩu anko yake nĩ aramwĩtia title deed atĩ anjigĩre, akĩmenya ndekwamba agĩthiĩ akĩhoya mũthuri kĩrĩra, akĩmwĩra ihe ndũkamũnengera title deed. Agĩthiĩ he mũtumia ũngĩ akĩmwĩra ihe nĩ tũthiĩ he mũndũ wa Ngai tũkahoe kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na magĩgĩũka moka, akĩrehwo gĩtigwo wabici akĩndarĩria, ngĩmwĩra atĩ ũrĩaga atĩ rĩngĩ ndũrugaga ranjithi ya kũrĩa kwa nĩko yaku, tigana na irio cia kwa nĩko yaku, tigana nacio, tigana na cai wa kwa nĩko yaku, tigana naguo. Kanyũmba kau mami wanyu araikaraga thiĩ ũrugagĩre kuo. Bwana asifiwe sana. Tondũ anko yake nĩ agĩire na tamaa ya mũgũnda ũyũ na nĩ arona mũirĩtu ũyũ no ahote kũmũtunya mũgũnda. Hwaĩ-inĩ ũmwe agĩgĩtĩrwo capa, agĩthiĩ arĩte na agĩthiĩ anyuĩte, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, he kiugo ahũthĩrire gĩkĩngenia mũno ndahithire. Anjĩrire niĩ nĩ ndĩ mũkoroko wa irio, niĩ no ũnyitũkie na irio. Ngĩmwĩra ũgĩthiĩ kwa nĩko wanyu thiaga ũrĩte,
ngĩigua tha tondũ irio no ikũnyitũkie kũndũ kũingĩ mũno. Ndakoya ũhoro wa haha gĩtarũ haha Gĩkũyũ. Mathire agĩgĩkora tũirio twake nĩ tũgũthondeketwo special diet, na tondũ nĩ moĩ nĩendete kũrĩa rĩ, irio igĩkĩigwo hau dish-inĩ, tũmaũndũ tũingĩ twa self service. No tatawe akĩmwĩkĩrĩra irio, mũtumia wa mama wao akĩmwĩkĩrĩra irio, agĩciga metha-inĩ. Mũirĩtu akĩrora irio akĩririkana, akĩigua akĩmwarĩria matũ-inĩ, ndũkarĩe irio ciakwa mama wanyu, ndũkarĩe irio ciakwa mama wanyu. Aranduteire ira mũthenya ũngĩ, mwanake ũrĩa mũkũrũ kũu kwa mamawe, rĩu cousin yake nĩguo okire. Itherũ rĩrĩa rĩa cousins na ithako rĩrĩa rĩa cousins, mũthuri nĩathiĩ bafu, mũtumia nĩaingĩra kitchen, makĩrana cousin, nĩ aje sasa, nĩ ndĩraigua kũrĩa ũmũthĩ, nda yakwa ti njega. Akĩmakĩra kende ici wĩkĩrĩirwo ndigwĩkĩra ingĩ, my cousin. Mwanake akĩrĩa nyina akiuma riko, akĩigua hena ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Atumia nĩ macensaga, nĩkĩo ndakwĩra nĩ akuga hapo. Agĩũka rĩ, agĩkora irio iria mũirĩtu egwĩkĩrĩirwo rĩ, ndanarĩa, nĩ mwanake wake wacirĩa. Aikarire thĩ, akĩnyita mũtwe akĩambia kuga hapo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga. Ngũrogaga ciake, rĩu ngũrogaga ciake. Mũthuri akĩigua kũroria atĩrĩrĩ, ngũrogaga ciake. Nake mũthuri bafu rĩ, akiuma na taurũ tarĩ o warĩa. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro gĩkunĩkwo, mũirĩtu athamĩra hau, kamwana gagĩgĩkua na gagĩthikwo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũgũkiria ngiria nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũgũkiria ngiria nĩ tondũ wa kĩyo gĩaku, ona nĩ tondũ nginya wa kĩheo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu okire ihenya mena mũndũ ũrĩa wamarehete. Kũrathire rĩngĩ nĩ ũkũbatara kwĩhitha mũno, tondũ thakame yananunga gũkũraga, ona ũbatiĩ gũthama kũndũ kũu, na tondũ document ciothe wĩ nacio rĩ, ti ũndũ mangĩka mũgũnda. Mwanake arĩkia gũthikwo rĩ, nake Ngai akĩarekera mũragani. Ngai nĩonjagia andũ, akĩhũrwo stroke. Nĩndanamũthomithia ũhoro wa stroke, na ti mild, nĩ ya kũigwo thĩ hau gatĩnĩka hau heagwo irio. Rĩu mũirĩtu akĩgĩa na peace of mind. Mĩrimũ ĩngĩ yũkaga nĩ tondũ wa kwenda kugithia andũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu korwo nĩ mũthĩ rĩ, andũ makiuga nĩ mũirĩtu ũcio waikĩirie mamawe mũrimũ, gũtuĩka nĩ mũirĩtu ũcio arahoire ũru. Tuĩria kĩrĩra ũmenye njĩra, tuĩria kĩrĩra ũmenye njĩra. Itũra rĩrĩ rĩa Madimeni, atĩ kũu rĩ gũgakirio ngiria, nĩ gũgakirio ngiria, gũgakirio ki. Ari na rĩngĩ witũ rekei ũtugi wa Ngai ũkorwo tũiganĩte, na ũmenye ũrutaga magongona maku o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku, ũtungataga Ngai o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku. Ũguo menya ti andũ othe mangĩkena nĩ tondũ wa kĩheo gĩaku kĩa wĩra wa Ũtatũ Mũtheru, na ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru, tondũ nĩ ũgũkua tene. No kũnoga mũndũ anoga na ha mũgongo, nĩ ũrĩa ũiguire ũiru oka.
tiga kwenda kunina kiheo kia Ngai, tiga kwenda kuninana. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri makomerumite kinina makehita makoi uyu ngumukiria kire ndekwaria ringi arinyona guguo goka inamirire ni ndaregire ciogo cia koma. Bwana asifiwe sana. Riria ndamenyire kuhoera mundu uru ni guthakara thakaraga riria ndamenyire kuhoera mundu uru ndiri Ngai-ini, riria ndamenyire kuhoera mundu uru ni nguranwo na muti wa muoyo, ai ngerekia maundu ona utuika ndirĩ ndakinya refu ĩyo ya kuhoera andu uru. Ngai witũ arũndeithia. Itũra rĩu ũrehĩtĩra ũkoiga nĩ ũgũgũrĩkĩria ngiria, menyerera ndũgakire mbere. Mũndũ ũcio ũrehĩtĩra ũkoiga ndekumĩra, menyerera ndũkage kumĩra mbere. Mũndũ ũcio ũronuhĩra kĩheo gĩake, tiga gũkĩũnũha no gĩkoimĩra, tondũ kĩheo kĩhana nduna ya marigũ. Irigũ rĩngĩrirũka, thuna imagĩra haha mwena-inĩ, gĩthuna kĩna hinya mũno. Na roho wa ũiru nĩ mũũru, na ndĩrona kĩndũ kĩumĩta ũiru mũhonoku. Ũiru no nĩ mũhonoku. Ũiru mũhonoku nĩ ũgwati. Ariũ na arĩa a Ithe witũ, ũiru mũhonoku nĩ ũgwati. Ndĩrona kĩndũ kĩumĩta njukũ honoku, tondũ itikũrĩkanaga. Mwathani Ngai witũ arotũigĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Na angĩkorwo kwĩna mũndũ wanehĩtĩra ũkoiga nĩ ũkũmũkiria, tigana nake, we tiwe wamũmbire. Angĩkorwo kwĩna mũndũ wanehĩtĩra ũkoiga akue, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai ndahoyanagĩra gũkuo, mũndũ wa Ngai ahoyaga mũtũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa atumia ũmũthĩ, ũhoro wa mbu. Mũtumia angĩona mũthuri wake tegũthiĩ, oigaga mbu na akambĩrĩria kũhoera airĩtu acio makĩrĩ ndũgũ nacio makĩgwetagwo na mũrũme makue. Matikuaga, kwanja mathakaraga mũno. Mũthuri angĩona mũtumia wake nake nĩanjia gũthiĩ nja ya kĩhiko, Bwana asifiwe sana, ndũkanahoere arũme acio makue. Ndũkanahoere mũndũ ũru, tondũ matikuaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona mende mũno. Nĩruo na nĩ kĩeha, no menyerera. Ndũkae kwenda gũkiria mũndũ ũngĩria, tondũ nĩ ũkorio. Nĩ ũkorio. Nĩ ũkorio. Itũra rĩrĩ rĩa Madimeni rĩticokeretwo kũndũ kũingĩ, kũrĩa njũĩ ũhoro warĩo no maita merĩ kana matatũ, although ndigĩthomete mũno, ndiendaga kũmuonia ta ngĩthomete mũno ũhoro wa Biblia. Na nĩrĩringithanagio na mũthiro, nĩrĩringithanagio na mũhũyũko wa mbura nene. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũhũyũko wa mbura nene ũngĩigua mbura, ũthikagĩrĩria, ĩyo nĩ mbura, ũkoiga reke njoe kĩrĩa kĩnjanyingĩrie, reke njikare ndĩharĩirie njeterere mbura ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũra rĩrĩ rĩa Madimeni, kũu rĩ nĩ gũgakirio kiria. Rũhiũ rwa njora
nĩ gũthingata ndũgagũthingata. Rũhiũ rwa njora nĩ gũthingata rũgagũthingata. Rekei tume matũũra-inĩ maya ma meciria mathũku, matũũra-inĩ maya ma waganu, tondũ Ngai nĩarakarĩtio nĩ matũũra maya. Rekei tume matũũra-inĩ maya ma kũninwo, matũũra-inĩ maya ma kwĩhĩtanĩra, matũũra-inĩ maya ma kuorotana. Rekei tume matũũra-inĩ maya. Rekei tume matũũra-inĩ maya marenda gũkirio nĩ matũũra marĩa manene, marenda gũkirio nĩ athamaki. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩatũhotanĩra. Atĩ he kayũ kambu karoima Haronaimu, ga atĩ nĩ kwanangĩtwo na gũkaninanwo ininana inene mũno. Matũũra maya nĩ manangĩtwo nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Na nyenda gũkoya itũũra rĩu ũgetua we nĩwe itũũra. Bwana asifiwe sana. Ngoya itũũra rĩrĩ ngatua niĩ nĩ niĩ itũũra. Bwana asifiwe sana. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, itũũra gũconorithio nĩ atĩa? Itũũra gũconorithio nĩ atĩa? Inake mũndũ gũconorithio nĩ atĩa? Gũconorithia mũndũ nĩ atĩa? Niĩ nĩnjũĩ ndanaconorwo na ndanaconorithio, ona ndininaga kiumia kana mweri itaconorithĩtio. No nĩ tondũ wa kũmenyera ona ndionaga arĩ ũhoro. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, waya gũkorwo wanagerera ruo-inĩ rwa gũconorithio, ndũkanone arĩ thĩna. Matũũra manaconorithio magatũũra ngumo, ta itũũra rĩa Sodom na Gomora nĩrĩaconorithirio nĩ tondũ wa waganu warĩo. Andũ a Ngai manaconorithio nĩ tondũ wa ũtungata wao. Ũguo maũndũ nĩ merĩ. No ũconorithio nĩ tondũ wa waganu waku, no ũconorithio nĩ tondũ wa wega waku na ũtungata waku. No ti mũndũ, nĩ Ngai. Ngai nĩwe wĩna mahũra ma matũũra maya. We ndũrĩ ho gũthiĩ kuoya mbomu wanjie kũmabomu, ndũrĩ ho, ndũrĩ ho. Ndũkanaconorithie mũndũ ona gwĩkĩte ũũru. Na mũndũ wa Ngai ndaconorithagia mũndũ. Mũndũ wa Ngai ndangĩgũconorithia, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩhumbagĩra maũndũ maingĩ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanaconorithie mũndũ, ndũkanaũre mũndũ nguo. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arogũtooranĩria. Na ũngĩgakinya, nĩkĩo ndĩramwĩrire ndingĩenda kũmũruithia roho wakwa, tondũ gũconorithio kũngĩ nĩ kũritũ. Mũtikanaconorithio ũrĩa ndanaconorithio. Rekei ngue thoni cia kĩgongona ciothe. Inyuĩ Ngai tondũ nĩekũmũteithia na nĩmũgũtungata, mũtungate kĩgongona-inĩ mwĩna thayũ, nĩgetha mũhote kwambararia kiugo kĩa Ngai wega.
mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Kwĩ mũthuri ũrĩaga thĩna, akarĩa thĩna wa ciana ciake. Ciana ciake ikagacĩra mũno, ona wiguaga andũ makiuga atĩ o andũ ũkiuga nĩ kwang'ania, atĩ nĩ kuonekire ngari cia kũrũgama hau nja. Ĩĩ nĩwona gũthomithia ciana nĩ kwega, ti gũthomithia nĩ Ngai. Ĩĩ nĩwona ciana iragũteithia nĩ njega, tondũ mũthuri ũcio akuire thoni cia ciana ciothe, agĩkua kĩnyararo gĩa ciana gĩothe, agĩkua thĩna, akĩmarĩra thĩna wao ũgĩthira. Ũguo nakĩo kĩrathimo gĩa ciana gĩoka gĩokire nywe. Niĩ no nyende kũmũrĩra thĩna, no nyende kũmũkuĩra gĩconoko, tondũ Jesũ witũ nĩ akuire na akĩrĩkia, kĩamũrĩirie nĩgetha wĩ ũgĩtungata ndũkanaconorwo ũrĩa ndanaconorwo, ndũkanathinĩkania ũrĩa ndanathinĩkania, ndũkanagererio ruo-inĩ rũrĩa ndanagerera, ndũkanagerere kĩnyararo-inĩ kĩrĩa ndananyararwo, na ndũkanagerere ũhoro-inĩ wa kũhũthĩrwo mũgĩtungata kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menya wĩ mũrĩre thĩna nĩ mũciari. Bwana asifiwe sana. Na ici nĩ ciugo nditũ, ndũkae gũcihũthia. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkarigwo ciuma nakũ. No nyende ũtehingĩte kũrĩa na kũnyua, ndũkanaikarĩre gĩtĩ gĩkĩ wĩ mũhũtu, irio ciĩ thito. No nyende ũgĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũtungata, ndũkanaikarĩre gĩtĩ gĩa ũtungata nguo ciaku iharaganĩtio thĩ. No nyende matũũra manageria gũkirio ngiria na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. No nyende ũgĩthiĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ, ndũkanakora mũrango ũyũ wĩ mũhinge, ũgakora nĩ kũhingũrĩrwo hingũrĩirwo. Ruo rũu ruothe ngorwo nĩ ngũrĩrĩire, nĩgetha ũthĩnjĩri Ngai waku ũkinyanĩre, nĩgetha ũrĩithi waku ũkinyanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No nyende, tarĩu tũrĩ na kĩamũro kĩa Pastor Mwai, no nyende Pastor Mwai ndakanyue roho wakwa, na ndakagerere ruo-inĩ rũrĩa agereire, ndakagerere mathĩna-inĩ marĩa agereire, ndakagerere rũmena-inĩ rũrĩa ndanamenwo, na ndakanahũthĩrwo ũũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuuga, tondũ itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni na itũũra rĩrĩ rĩa Haronaimu nĩ kwanangagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Njĩra ya kwananga mũndũ nĩ nene, njĩra ya kwananga mũndũ, njĩra cia kwananga mũndũ nĩ nyingĩ. Ariũ na aarĩ a Itũ, no inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ twarĩkĩrĩirie na inyuĩ ibuku rĩa kũhurĩrio, na kiugo kĩritũ gĩkĩoneka kiugo kĩa mũico. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa twathomire kĩa mũico atĩ wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa aamũre. No nyende andũ aya aamũre na aya maamũrĩtwo nĩ Ngai matikagerere mathĩna-inĩ ta marĩa thoguo wa kĩroho anagerera. Bwana asifiwe sana. Mũtikanagerere matũũra-inĩ marenda gũkiria ũtungata wanyu ngiria. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndamũra athĩnjĩri ndimabuataga, tondũ aingĩ ao
ti othe nĩ magarũrũkagĩra igũrũ nĩ magarũragwo. No ingĩthaitha Ngai wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre, kiugo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtũũrania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na mũtigakirio ngiria kũrĩa guothe mũrĩthiaga kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mũtikanakirio ngiria kana mũcumũro kũrĩa guothe mũrĩingĩraga kĩgongona-inĩ. Keigue gĩconoko kĩu, keigue thoni ici, tondũ igũrũ nĩ rĩnjĩtĩkĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Laini ya twendi kũguũrĩrio, twendi twĩroiga atĩrĩrĩ, mũheani ũira wa maũndũ macio ekuga, ĩĩ nĩguo ngũka o narua, ameni. No gĩũke Mwathani Jesũ nĩ amwĩtĩkĩria, Roho wa Ngai nĩ etĩkĩria, no gĩũke Mwathani Jesũ. Agacoka akarĩkĩrĩria, wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Wega ũyũ wa Mwathani Jesũ Kristo ũrotũma mwage gũkirio ngiria ũtungata-inĩ wanyu. Wega ũyũ wa Mwathani Jesũ Kristo ũrogĩa ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu, na mwage kwanangwo, mwage kũhana matũũra maya ma Mahonayimu. Bwana asifiwe sana. Matũũra manange, matũũra manine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaraga ta wĩ toro, no nĩ ũkĩrĩte, na rĩrĩa ũkĩrĩte ũgaikara ta wĩ toro, ũgaikara ta ũtaramenyania ũrĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkira mũno ti kuuga ndũkaria, gũkira mũno ti kuuga ndũkaria, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ amũre. Thakame ya mũrũ wa Ngai nĩ tũiganĩte mũtharaba-inĩ. Thakame ya Jesũ Kristo nĩ tũiganĩte mũtharaba-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ tũiganĩte mũtharaba-inĩ. Na Ngai ndakanareke ciana ciakwa cia kĩroho igerere ruo-inĩ rwa gũkirio ngiria. Ngai ndakanareke ciana ciakwa cia kĩroho igerere ruo-inĩ rwa kũharaganĩrio kĩgongona. Wĩra ũkarutwo gĩgoka gĩkaharaganio na mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na ithe witũ. Ndũgetĩkĩre gũkirio ngiria meciria-inĩ maku, ndũgetĩkĩre gũkirio ngiria ngoro-inĩ yaku, ndũgetĩkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga, rĩrĩa mũndũ wa Ngai arũgama kĩgongona-inĩ, thayũ ũcio wĩaga naguo, ona kana nĩ rĩrĩa ũrahoithĩria irio, ona kana nĩ rĩrĩa ũrahoithĩria mũcemanio, thayũ ũcio ũrogĩa naguo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩekĩrire ngoro yakwa hinya mũno tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio. Wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Online ya 20 nĩ ĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Mũheani ũira wa maũndũ macio ekuga, ĩĩ nĩguo ngũka o narua, ameni. No Johana akĩrĩkĩrĩria na kuga, no gĩũke Mwathani Jesũ. Ũka nĩ ahingũra mũrango na mwĩra ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Ariũ na ithe witũ, menya kũrĩ na thũ ciĩharĩirie gũgũkiria ngiria, ndũkahe kuoneka rĩngĩ, ndũkahe kũiguĩka rĩngĩ. Ciana nyingĩ cia airĩtu cianarumwo tũhũ, ciana nyingĩ cianake cianarumwo tũhũ, ona ikarumĩrwo kĩgongona-inĩ na ikarĩrĩrwo mũno. No ngĩra Ngai nĩ thengio,
tondu uira wa kihoto nduhiuhaga ukaga ihinda riria riagiriirio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atuteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndugetĩkĩre gũkirio ngiria ũtungata-inĩ, ndugetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Laini ya kana ikoiga atĩrĩrĩ, ari na inde witũ, Amoabi nĩ anine gũkũninwo, nako Kayũkabu karoima kwao o nginya gũkaiguo Soari. Atĩ Kayũkabu nĩ karanyuĩka kũnene mũno. Amoabi nĩ anine o kũninwo, nako Kayũkabu karoima kwao o nginya gakaiguo Zoari. Ari na rĩithe witũ, ti therũ Amoabi nĩ anine, nĩ tondũ nĩ ndũrĩrĩ imwe cia iria irakarĩtie Jehova. Amoabi mũtanagĩũka kũninwo rĩ, mũtigarũrũkĩre Jehova. Amoabi mũtanoka gũthengio rĩ, mũtiambararie Ngai wa igũrũ. Amoabi mũtanoka kweherio rĩ, mwĩnyihĩriei Ngai. Uririkane Jona, nĩ kũrĩ andũ maikarire kũraihu ũguo, metereire mone Nineve ĩkĩmagũranio, metereire mone Nineve ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maikarire kũraihu ũguo, no rĩrĩ magĩkorwo nĩ maiguĩte mũgambo wa Ngai. Nineve ĩgĩkorwo nĩ yataũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nineve ĩgĩkorwo nĩ yataũkĩtwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na ĩkerira na ĩkarũgama. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩharĩriei na mũndũ anune ita rĩake nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo kũu ihaicĩro rĩa Luhithu gũkahaicwo gũkĩrĩragwo kĩrĩro gĩtarĩ nduĩkĩrĩro, tondũ rĩikũrũkĩro-inĩ rĩa Haronaimu nĩkuo andũ maiguĩrĩire kĩrĩro gĩa kĩeha kĩa ũrĩa kwanangĩtwo. Itũũra rĩrĩ nĩ inine, Mwathani arogocwo, nĩ tondũ wa mehia na mawagano marĩo. Ngai witũ nĩ Ngai, atĩ andũ aya rĩ maiguire kĩrĩro gĩtarĩ na nduĩkĩrĩro, kĩrĩro gĩtarĩ na mũthia, maithori maroima makoima mategũtigithĩria, kĩrĩro kĩa ngoro thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga nĩ tondũ ndanacaĩra kanitha ũyũ wa Theophilus TV, Theophilus Church, tondũ kanitha nĩ wanageria gũcokanĩrĩria ũgũkũ gatuĩkanio, mbui kaiguo irathĩro, mbui kaiguo itherero, gũkaga thayũ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩanacokanĩrĩrio. Heanaga example na kĩgongona gitũ nĩgetha andũ manyite. Gĩgacokanĩrĩrio kĩgongona, gĩgacokanĩrĩrio na gĩkarutĩrwo wĩra. Mũndũ agacoka kũimwo na kuo agoka kũiga kĩranunga mai. Tĩoka gũthambia kĩgongona. Ũkaigua ruo, ũkaigua thĩna, na ũkera Ngai nduĩkĩrĩro. Maithori maya matarĩ na nduĩkĩrĩro
marogukinyirira wigitini gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Aginarĩire witũ wanahata nyũmba yaku ĩgathera ũgakumutha tairo ũgakumutha mĩgeka, gacoka goka mũndũ taramaka na gĩcoro kĩa ng'ombe na ngambuti akaingĩra agathiĩ ũrĩa makinya marathiĩ akamuruta wĩra ũrĩkũ? Mũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ? Mũtikwenda gũthambia nyũmba na rĩngĩ nĩ mũgeni wa itũũra na ti mũthuri wa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo kũmwĩra atĩa? Nyũmba cianahakwo gĩko na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩanahakwo gĩko na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Wĩra wa Ngai wanathukio na ũkainainio, no gũkagĩa na maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro na Ngai akonekana arĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kĩrĩro gĩtarĩ nduĩkĩrĩro, tondũ rĩikũrũkĩro-inĩ rĩa Haronaimu nĩkuo andũ maiguĩrĩire kĩrĩro gĩa kĩeha kĩa ũrĩa kwanangĩtwo. Kĩrĩro gĩa kĩgongona kĩrogĩa igũrũ rĩaku na thĩinĩ waku, ũrĩrĩre wĩra wa Ngai. Kĩrĩro gĩtarĩ na nduĩkĩrĩro, maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro marogĩa igũrũ rĩaku. Ũrũĩrĩre wĩra wa Ngai na gũturia maru na gwĩtana na gũthaithana gũtarĩ na nduĩkĩrĩro, maithori matarĩ na mũthia, no ti gũkena. Andũ aingĩ matitaũkagwo Saitani ũrĩa arutaga wĩra akĩgeria kũgũithia kanitha wa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo na tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro, matarĩ na mũthia, mũkayo ũtarĩ na mũthia, mbugĩrĩrio itarĩ na mũthia, irogĩa igũrũ rĩaku, na nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mahoya ma kũringithio kĩĩgunyi mataratuĩka na matarathira. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa mũbango ũrĩa ũbangĩtwo wa kwananga wĩra wa Ngai, wa kũgayũkania wĩra wa Ngai, gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nyingĩ off late ta makanitha-inĩ. Kwanja ta makanitha marĩa ithuĩ tũtungataga, watungata na mũtumia waku na mũthuri waku, twĩna thĩna mũingĩ nĩ ũndũ matikĩendaga kwĩrwo, andũ nĩ mahithaga. Nĩ mwaigua? Twĩna mathĩna maingĩ, twĩna maruo maingĩ. To mũthuri nĩ arenda gũtuĩke nĩwe mwĩte, mũtumia nĩ arenda gũtuĩke nĩwe mwĩte. To nĩ macindano ndĩ namo. Ngai aroteithia. Ngai witũ arondirikana. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai amũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo kĩroto nĩ mũndũ, ngĩmũrora ũguo na ngĩkira. Niĩ ndĩrarotire ngĩamũrwo nĩ mũhunjia ũngĩmũhunjia fulani. Nĩ kũrĩ iroto ibangagĩrwo budget ya kũrota, na niĩ ndirĩ mwana kĩroho, nĩ thikagĩrĩria ciothe njũru na ciothe njega. Ngĩmũrora nĩtũgũkĩhoya. Nĩ hĩndĩ maũndũ macio maroka kũguũrio rĩu,
ona mĩeriti mĩthiru ĩtatũ kĩra Ngai ũrio ta ũyũ. Kĩroto gĩgĩũka atĩ ndĩrarotire Theophilus TV ĩkĩmanĩjwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ngai ndakũheaga kĩndũ agacoka agagũcokera, Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũkĩte na njĩra ya wara nĩgetha enderio Theophilus TV, ndiendagia. Tareke ngwĩre kĩndũ itangĩendia kanitha, ndingĩendia mũgũnda wa kanitha, na ndingĩendia kĩgongona gĩa atĩ no indo ta ngari ngũciendia irore na hamwe, ona ciĩ marĩtwa-inĩ makwa. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ itangĩendia thĩinĩ wa kanitha, TV na tĩri harĩa kĩgongona gĩakĩtwo. No ngari ngũcihiũrania kũu ithondeke mbeca gũthondeka. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ mwene kĩoneki. No mũndũ ũgoka na njĩra ya wara Ngai, no nĩ wrong information na kũfeed ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ta ndendirie ka Pro Box gakwa kandĩkĩtwo na hau ga Theophilus TV, Theophilus Church. Ngĩmenwo nĩ andũ arĩa matindaga nayo, arĩa mathiaga nao, no ndarĩrĩgĩ naya nĩ kũmisiusi maramisiusi indo cia Ngai. Ciothe ona nĩngũciandĩka Theophilus TV, nginya ĩno yakwa ciothe nĩndĩandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me hau nĩgetha magũkirie ngiria, makũhũthagĩre ũrĩa mekwenda. Ndũkanetĩkĩre. Matũra maya kwanagwo kwamo kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũhũthĩkĩte wa Saitani. Kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũhũthĩkĩte wa ndamathia. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Tathikĩrĩria imbĩra-inĩ ya 6 harĩa ndĩrenda gũkinyia, tondũ mũthĩ noguo tũgũkorwo na mĩtambo ya Jambo Radio na tũgũkorwo o gũkũ. Atĩ wĩtharaĩ mwĩhonokie mĩoyo yanyu, mũtuĩke orori werũ-inĩ. Haha hena gĩcunjĩ gĩa gĩtarĩrio nĩgetha andũ aya Ngai manyite na mataũkwo. Atĩ wĩtharaĩ mwĩhonokie mĩoyo yanyu. Bwana asifiwe sana. Mũtuĩke orori werũ-inĩ. Laini ya 7. Nĩ ũndũ rĩ, tondũ wa ũrĩa ũtũire wĩhokete indo iria wĩthondekeire na moko maku, ũthikĩrĩrie mũno, we mwene ona ũkĩhoka indo ciaku cia batarĩ, nĩkĩo ũgũtahwo. Onayo Ngai yanyu ĩrĩa ti Kemosu nĩ kũimagario ĩgatũre ndaho-inĩ, ĩ hamwe na athĩnjĩri Ngai ayo, ona anene arĩa mamĩtungatagĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ngai ndũkareke tũtuĩke matũra maya ma kũninwo, ndũkareke tũtuĩke matũra maya ma gũkirio ngiria. Ngai tũrekere. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũrekererie tũkirio ngiria, tũrekere Ngai. Ithuĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai ũrĩa tũtungatagĩra na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo to tũrĩ andũ ehia Mwathani, ndũkareke andũ aya manangwo ta matũra maya, ũrĩa manangirwo, ũrĩa matahirwo, ũrĩa moigithirio mbu. Ngai ndũkareke. Ithuĩ nĩwe tũgũtungatĩra Mũrungu mwene thayũ, ithuĩ nĩwe tũkwambararia Mũrungu mwene hinya, na tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ngoro cia mwĩhendo, tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ngoro cia mwĩyambarario, tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ũhinga,
Ariũ na rĩngĩ itu mũtigatongorio nĩ ũhinga kĩgongona-inĩ, mũtigatongorio nĩ rũthũũro kana kĩnyararo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ arĩta. Kei tũhoe. Ngai ũyũ nĩ mũgambo waikĩrire matũ-inĩ ma Jeremia, wa ũrĩa matũũra maya mabangĩirwo kũninwo nĩ tondũ wa ũremi na mawaganu mao. Matũũra maya nĩ mabangĩte kugĩrwo ũguo, na tondũ wĩ Ngai tũririkane twĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ maya kũrĩa kũhũrĩirwo maraya, kũrĩa kũhoeirwo mĩhianano, kũrĩa andũ magĩte na nĩmĩ cia njukũ cia kũmenereria na cia gũthatĩrĩria, kũrĩa andũ mahenanĩtie nĩ Ngai ũraria, kũrĩa andũ mahenanĩtie na iroto na cioneki. Tũrĩ kuo Ngai, no tũrekere, tũrekere, ndekera Ngai, to maũndũ maya nĩ ndĩmaiguĩte na matũ makwa, nĩ ndĩmonete na maitho makwa. Ngai ndekera. Mũthamaki wa thamaki, roho wa wenji no kũrĩ na roho wa wara, ũrĩa Ngai wanakururio nĩ andũ aku makĩenda gwĩtongia na kwĩhũnia na kĩgongona gĩaku. Ngai ndekera. Reke ndute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, reke athuri aya marute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini. Tũrekere Ngai wa igũrũ, tũrekere Mũngu ũrĩ tha, tũrekere mwene hinya, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene gĩkeno. Ndũkae gũtũninanĩria na matũũra maya, ithuĩ nĩ twaigua mũgambo waku. Reke mbu ĩrĩa tũkuga ĩkorwo nĩ ya kũgocithia rĩtwa rĩaku, ĩkorwo nĩ ya gũtĩithia rĩtwa rĩaku, ĩkorwo nĩ ya kwambararithia rĩtwa rĩaku. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndakũhoya ũhe ũgitĩri mwega, ndakũhoya ũmenyerere arĩ we, na ũmenyerere athuri aya no mahe ũgitĩri, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahe ũgitĩri mwega. Tũtigithũkanie na maruo ma mĩĩrĩ ĩno, tũhe thayũ, no tũhe gĩkeno, no tũhe kũiganĩra wĩra-inĩ ũyũ gũtekũmakania njĩra iria ciothe tũgereire na kũrĩa tũkũgerera. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, Jehova, reke tha ciaku itũkinyĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, ũrĩombarara mũno, no rũgũtĩo, no rũgocwo, ũrũgacĩra, ũrĩa ũtũũraga ũgacĩrithĩtie wĩra waku. Reke tũgacĩre wĩra-inĩ waku. Jehova, hotithia kwaria mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itu nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuria ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Kanitha mutheru wa Theophilus Church ni maragwitira kiamuro gia Pastor David Mwai tariki 14 mweri wa Disemba kuria Mother Church itura ria Gomogo. Wi mwega murata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandiko ma Ngai thiini wa Mathayo 28 muraini wa 18 na muraini wa 19, Jesu Kristo akiuga ni hetwo hinya wothe wa iguru na thi. Coka akira arutwo ake, umagaraniai uhoro uyu mwega mugibatithagia andu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Nenie Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kigongona gia Theophilus Church kuria Njiro. Ndoka nigetha ngwitire kiamuro giakwa gia uitiririo maguta nio ordination, na gigakorwo kanitha-ini witu wa Mother Church Njatha-ini, Theophilus Njatha-ini. Theophilus Church Njatha-ini iko Gomogo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ino ya Ngai igakorwo igiitiririo maguta kana kwamurwo ni Archbishop John Githiri kwambiriria thaa 4 cia rucini. Nitucemania kuo tukihumba igongona riri wa Ngai. Nitucemanie
Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.